Kuri mwaka-ini wa 1800 niguo muthungu aturumithirie maguru bururi wa Mugikuyu kuria okite eta murata na akiamukirwo ota murata Agikuyu magikuya rwimbo rwa mugeni ni rui no rui ruru rukiambia kuna ngika rugiukana ndihu na guthararia miikarire ya Mugikuyu. Muthungu akirimite shamba kuma haha ri nginya Limuru ri ete shamba yothe ni yake ri na we nduri handuri minyamariko kuhinyiririo na ruo rukiambiriria wathani-ini wa Nyakeru na thutha wa kunyamarika kwa ihinda iraya makiambika bara ya kuhurana na Nyakeru, bara iria yari ya gwikura giterenge-ini giki kia ukombo. Utuku wa tariki 26 mweri wa 3 mwaka-ini wa 1953 ni muthi utakariganira kuri matigari ma Njirungi. Itungati cia kuma matura matiganite mwena wa Rari ni cianyitanire na igitharikira micii ya ngati iria cianyitanagira na muthungu kumanyamaria. Kwaruka gugithi gugekerwo mwaki rukagitemengwo kirekeri tucine micii guku kwahanite tari kiria etari mweri warite tondu micii ya ngati icio ciothe ni twacinire. Uhoro uyu riria wakinyire gavana uria wathamakaga Kenya ukimuraraka na njira nene na agiathana andu acio othe manyitwo kuria ngati na thigari cia muthungu cia matharikire mukuhi wa muhu akiririkana muthenya ucio tari ira. Katangwira turucine tanego andu maimira marari makihuru tamundu etagwo katagotera ndije ngari atiga kironda. Aciari makiurwo ni ciana ciao, atumia makiurwo ni athuri ao na athuri makiurwo ni atumia ao. Amwe magitigwo mari cionje na angi magitigwo no kia munene kumana na gutunywo indo ciao. Minyamaro ino ndiorire thitamirio ya ngia amu mau ni matoranirie na Kenya ikiheo wiyathi mwaka-ini wa 1963. Undu uria uri ruo muno makiria kuri andu aya ni ati thutha wa kunyamarika na kurwo ni andu ona indo ciao matunda ma wiyathi uria maruagirira metumberagia na andu angi o makihia ni riua. Kuri andu maheirwo migunda no angi matiaheirwo. Thutha wa wiyathi thina munene wari kunyitithania andu hamwe gatagati ka ngati na mau amu ironda na irema cia minyamaro iria andu magereire yaihoire miri-ini yao ona ngoro-ini no gwathire atia niguo maiguithanie na kurekanira. Kenya tatwirire atiriri tungiambiriria kurwa kuhura ngati no ithuĩ tukuni ni twamohera no tutikariganirwo no na mekire atia mekire. Thafari ya gwetha wiyathi yambiriirie mutito-ini uyu wa Kireita na thafari ya gwetha thayo itura-ini ria Rari na gucokia urumwe na uiguano ikiambiriria o haha. Mau na ngati makinyitanira magika undu wa mwanya muno makihanda muti mari hamwe wita ruri rwa thayo. Aya ni ahurani na ni ahurwo tukanyitithania athuri eri kana atatu makahanda muti wao. Muti wa thayo uhandagwo ugatumberio na ukaramatwo namo matunda maguo makinyagiria ngogoyo njiarwa na njiarwa. Thayo ti kuga gutiri na ngarari indi thayo ni kuga ati andu ni mahotete kuona njira cia kunina ngui na ngarari niguo kurehe uiguithanio. Ngiribotera Kameme TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.